Hello, wĩ mwega, mũrĩega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kuoya ihinda rĩaku gũka thĩinĩ wa YouTube channel ya Maggie. Haha tũbundithagia kiugo kĩa Ngai na kuumanĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ rwa gweterera Jesũ acoke rĩa kerĩ. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe na kũmenya kiugo gĩkĩ nĩ ndĩraria ngateithia mũndũ wĩ hau. Niĩ njugaga ndirĩ mũnabii, njugaga ndirĩ na taito icio nene ciheagwo andũ a thĩ. Ndĩ mwana wa Ngai, ndĩ mwana wa Ngai na ngenda gũthoma kiugo gĩkĩ, tũkorwo tũgĩthoma na mũndũ ũngĩ wĩ hau, atuĩke wa kũerewa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha twĩkage maũndũ kũringana na Bible, tũtige kũhĩngĩcwo nĩ anabii. Anabii nĩ matũhĩngĩcĩte mũno, atungatĩri magatũhĩngĩca mũno. Nao ndĩroya ihinda rĩakwa tũgathoma kiugo, ũkaigua ũrĩa kiugaga, nĩgetha ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ ũcio rĩ, wĩna maandĩko thĩinĩ waku atĩ maandĩko maugĩte ũũ nĩguo mũndũ abatiĩ gwĩka. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkũrora ibuku rĩa Genesis, nĩyo kĩambĩrĩria, na twĩ Genesis 11, na ĩrarĩrĩria ũhoro wa Babeli. Ĩrarĩrĩria ũhoro wa mũthiringo wa Babeli. Ithe ndũiguaga karũgano ũrĩa andũ acio makire nyũmba ndaihu mendaga gũkinya matu-inĩ. Ũmũthĩ tũkwĩbundithia kiugo kĩu, tumenye andũ acio marĩ na ũrũmwe, marĩ na hinya ũcio mũingĩ nĩ ũndũ wake. Thengiũ mũno makĩria, reke tũhoye before twambĩtie. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ Baba nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda me mothe. Baba nĩ wonire nĩ wega Ngai nduĩkage wa kũgĩa na ngwatanĩro niĩ na mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na mũndũ ũyũ ũrona. Baba ndahoya ũmũtongorie, ũmũririkane na ũtuĩke wa kũmwĩkĩra maũndũ ma magegania. Baba reke YouTube channel ĩno ĩkũre nĩ ũndũ wa tha ciaku. Kiugo gĩkĩ kĩrokinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa ũngĩenda Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Now reke tũthome Bibilia kĩambĩrĩria 11. Ĩkuuga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, andũ othe a thĩ marĩ na rũthiomi rũmwe na mwario ũmwe. Na rĩrĩ, andũ mathiaga na mwena wa irathĩro, magĩkinya werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Shinaru, na magĩtũũra kuo. Nao makĩĩrana atĩrĩrĩ, ũkai tũmbe maturubarĩ. Nao makĩĩrana atĩrĩ, ũkai tũmbe maturubarĩ na tũmacine wega, tũngĩtũmĩra maturubarĩ handũ ha mahiga, na rami handũ ha thimiti. Ningĩ magĩcoka makiuga atĩrĩ, ũkai rekei twĩyakĩre itũũra inene rĩna mũthiringo mũraya na igũrũ ũkinye o matu-inĩ, nĩgetha twĩgĩĩre igweta, na nĩguo tũtikanahurunjwo thĩ yothe. No rĩrĩ, Jehova agĩikũrũka oke one itũũra rĩu inene mũthiringo ũcio andũ acio makaga. Jehova akiuga atĩrĩ, Jehova akiuga atĩrĩrĩ na ngoro yake, angĩkorwo nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa kwaria rũthiomi rũmwe andũ aya nĩ mambĩrĩirie gwĩka ũũ rĩ, gũtirĩ ũndũ makabanga gwĩka ũkamarema. Ũkai tũikũrũke tũkahĩngĩcania rũthiomi rwao, nĩgetha matigacoke kũiguithania mĩario mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ningĩ ũndũ ũcio kuma hau Jehova akĩmahurunja thĩ yothe, nao magĩtiga gwaka itũũra rĩu inene, na nĩkĩo itũũra rĩu rĩetirwo Babeli, tondũ nĩkuo Jehova ahĩngĩcanĩirie rũthiomi rwa andũ othe a thĩ yothe. Kuma kũu Jehova akĩmahurunja thĩ yothe. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ nĩ kĩrangenagia mũno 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 makĩria. O nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ndĩrenda gĩgũkenie na ndĩrenda gĩgwĩkĩre hinya ũyũ atĩrĩrĩ, atĩ mũngĩkananyitanĩra. Niĩ ndĩraria rũthiomi rũrũ rĩ, ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũgĩte na utengano. Imagine Bibilia ikiuga andũ makĩaria rũthiomi rũmwe ũrĩa mena hinya.
hao watu walifikiria kujenga nyumba ipande. Matumire ngina Ngai aharũrũke igũrũ. Imagine, Biblia nĩ waigua ũrĩa yauga? Biblia yauga atĩrĩrĩ, ningĩ no rĩrĩ Jehova agĩikũrũka oke one itũra rĩu inene, itũra rĩu rĩa mũthiringo ũcio andũ acio makaga. Yani andũ acio matũmire Ngai igũrũ aharũrũke oke yonere itũra rĩu rĩa mũthiringo mũnene. Koguo ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ, point ĩrĩa ũbatiĩ kũnyita he kiugo gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũrũmwe nĩ ũrĩ hinya. Na nĩkĩo Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo na ũrũmwe. Tigo nĩ thaa ici shake maũndũ ũrona ũrĩa mahiana rĩ, nĩ tũrĩ ũrũmwe biũ. Tondũ tukiamua gũcagũra president nĩ tũmũcagũraga biũ. Koguo ũrũmwe nĩ hinya. Imagine nyũmba yaku we na mũthuri waku, we na mũtumia waku, we na ciana ciaku, we na andũ anyu, because mũraria rũthiomi rũmwe rĩ, mũnyitanĩte rĩ, nĩ atĩa mũtangĩka? Mũgwakĩra aciari anyu, mũgũthomithia ciana, mũkũiga mabiacara manene, mũkũgũra ngari, like mũtũrĩre wanyu gũkorwo wĩ mwega biũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mwĩna ũrũmwe. Ũrũmwe winainagia maũndũ mothe, yani mũngĩnyitanĩra mũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Kama Mungu aliteremka nĩ ũndũ wa andũ aya, ũrũmwe tu wao, inyuĩ mũngĩnyitanĩra, we na nyũmba yaku, we na mũtumia waku, we na mũthuri waku, we na ciana ciaku, mũnyitanĩre, mũnyitane moko mwĩre Ngai ũndũ ũrĩa tũrahoera baba ũndũ ũyũ nĩ ũhinge. Mwĩna matia ũndũ ũcio ndĩna ma Ngai matu-inĩ nĩ ekũwigua na nĩ ekũũhingia. Ona mũgũtũma Ngai ende kũmenya andũ aya rĩ nĩ atĩa marauga. Andũ aya manyitanĩra ũguo na magĩa na ũrũmwe ũguo rĩ, Bible nĩ yugĩte nĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe maikarĩte na thayũ. Ndiraririkana verse ĩyo wega harĩa ĩrĩ, but nĩ ngũmĩetha tondũ yugaga nĩ gĩkeno nĩ ngwetha verse ĩyo atĩ andũ a nyũmba ĩmwe rĩrĩa maikarĩte na thayũ, ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai. Nĩwona andũ arĩa makaga mũthiringo ũcio nĩ matũmire Ngai aharũrũke. Ngai ende kũmenya andũ aya rĩ nĩkĩ mareka. Andũ aya rĩ maraka mathiĩte kũ? Na do you know wangejenga kabisa hau na niho haumire thiomi, hau niho haumire ruga citwaragia. Igua raria kabireno hau niho Ngai amahurunjira. But nĩwona mĩario yao maugĩte atĩrĩrĩ, tũgie yani to make sure tũtikũhurunjwo thĩ yothe. Imagine. Koguo nĩ mamenyaga mena ũrũmwe matingĩhurunjwo thĩ yothe. Koguo nawe gwaku mwĩna hinya mũtingĩinainio nĩ makũmbĩ ma thĩ. No, mũkĩrĩ na ũrũmwe. Ũyũ oka gũtheca mbini mwena ũyũ. Ona ndaretigĩra ũguo gũtirĩ ũndũ mũrehithanĩra mwĩ ta nyũmba ĩmwe. Koguo ũndũ wothe nĩ ũramenya. Koguo ũyũ agĩgũka gũkwĩra already nĩ ũĩ. Already nĩ ũramenya ũrĩa wothe arauga. Reke tũthiĩ na mbere na gũthoma. Nao Genesis 11 yakinya 10 yaragia ũhoro wa njiarwa. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Shemu. Shemu nĩ miaka ya thutha wa mũiyũro wa maaĩ rĩ. Shemu nĩ one of the ciana cia Nuhu. Kwarĩ na Japheth, Shem na makoragwo marĩ atatũ. Japheth na Japheth, Shem na Hamu. Ndiendaga hata kama najua napendanga quote nigetha tutwarane na maandiko. Now verse 10 miaka ĩrĩ thutha wa mũiyũro wa maaĩ, 2 years, miaka ĩrĩ thutha wa mũiyũro wa maaĩ, rĩu maaĩ mathira miaka ĩrĩ. Rĩrĩa Shemu arĩ na ũkũrũ wa miaka 100 nĩguo atuĩkire ithe wa Kasadi. Shemu atũrire muoyo miaka 500 thutha wa gũtuĩka ithe wa Kasadi na akĩgĩa na ciana ingĩ cia anake na cia airĩtu. Nao ĩgũthiĩ ũguo 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20 ĩgũkinya ngina 21, 22 no 24 nĩ ngwenda tũthome.
Ndaruga nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ ĩrarĩrĩria ũhoro wa Afarakasadi agĩire ciana ciake ũguo nĩ karũgano kau ũrĩa karathiĩ kaharũrũkĩte ũrĩa ciana icio. No nĩ ngwenda tũthome 22 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Serugu agĩkinyia mĩaka 30 agĩtuĩka ithe wa Nahoru, na thutha wa gũtuĩka ithe wa Nahoru, Serugu agĩtũra muoyo mĩaka ĩngĩ 200 na akĩgĩa na ciana ingĩ cia anake na cia airĩtu. Nake Nahoru agĩkinyia mĩaka 29 agĩtuĩka ithe wa Tera. Now this is the part, ithe wa Tera. Ithe wa Tera rĩ, na thutha wa gũtuĩka ithe wa Tera, Nahoru agĩtũra muoyo mĩaka ĩngĩ 119 na akĩgĩa na ciana ingĩ cia anake na cia airĩtu. Thutha wa Tera gũkinya mĩaka 70 agĩtuĩka ithe wa Abraham na Nahoru na Haran. Koguo ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ, baba wa Abraham wetagwo Tera, na Abraham arĩ na brother ingĩ 2, koguo in total marĩ ciana 3. Abraham ona etagwo Abramu na Nahoru na Harani marĩ brothers ici, matiarĩ na ndizona mena mũirĩtu. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Tera. Tera nĩ baba wa Abrahamu, reke tũigue rũgano rwake. Tera nĩwe warĩ ithe wa Abrahamu na Nahoru na Harani. Nake Harani agĩtuĩka ithe wa Loti, nĩ tũĩ Loti ũrĩa wathire kũrĩa Sodom na Gomora. Yani arĩ kau gatagatĩ ka mabũrũri macio tondũ marĩ mabũrũri merĩ. Ithe wao Tera arĩ o muoyo rĩ, Harani nĩ akuire arĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ kwa Akaridei kũrĩa aciarĩirwo. Mwana wake ũmwe nĩ akua. Matigara ciana ici, matigara Abrahamu, matigara Nahoru matigara ciana 2. Abrahamu na Nahoru rĩ, o erĩ nĩ mahikanirie. Mũtumia wa Abrahamu etagwo Sarai, nake mũtumia wa Nahoru etagwo Milika. Milika arĩ mwarĩ wa Harani, brother yake rĩ, Loti tu agĩire, nĩ agĩire na ciana ingĩ, nĩ agĩire na Milika na nĩ agĩire na Isika. Koguo mahikanirie. No igua brother ya mbere, mũirĩtu wake niwe wahikio nĩ brother ĩno ĩngĩ, yani nĩ brothers mahikia ciana ciao. Rĩu hau hathiaga atĩa? Tareke ngũthomere rĩngĩ wĩigue ũrĩa arauga. Nake mũtumia wa Nahoru etagwo Milika. Milika arĩ mwarĩ wa Harani, na Harani nĩ brother yao. Nĩ ũrona no Harani nĩ akuĩte, niwe wakuĩrĩire kũrĩa maciarĩirwo. Harani niwe warĩ ithe wa Milika na Isika. Na rĩrĩ, Sarai arĩ thata, ndarĩ na ciana. Sarai arĩ thata, ndarĩ na mwana ona ũmwe. Nake Tera akĩoya mũriũ wake Abraham na Loti, mũrũwe na Harani na Sarai, mũtumia wa mũriũ wake Abraham. Nao makiumagara hamwe moime bũrũri wa ũrĩa kwa Akaridei mathiĩ Kanani, no rĩrĩa makinyire bũrũri wetagwo Harani magĩtũra kuo. Mababa wao nĩoya ciana ciake, nĩamera tumagarei. Mathiĩte me njĩra-inĩ rĩ, magĩkinya bũrũri wetagwo Harani, makiuga haha nĩho tũkwamba hama itũ, na hau nĩho mambire hama na magĩikara hau. Tera agĩtũra muoyo mĩaka ĩngĩ 205 na agĩkuĩra kũu Harani. Harani nĩ maikarire tondũ ũngĩona kũndũ athiĩ na nĩkuo akuĩra rĩ, koguo nĩ magĩire na ihinda rĩa gũikara. Na kũu Harani nĩkuo Abrahamu arĩirio nĩ Ngai akĩrwo rĩu ndĩrenda umagare na ũthiĩ. Nĩ karũgano kega mũno, karũgano ga baba witũ wa wĩtĩkio, nĩko tũgũthiĩ na mbere na gũgathoma, na nĩ kaheaga mũndũ hinya mũno, nĩ kamba kahe hinya mũingĩ atĩ kanjĩra atĩ rĩrĩa tũrĩikaraga na ũrũmwe, twĩ ta nyũmba ĩmwe, twĩ ta nina mũthuri na mũtumia na ciana na andũ aitũ, yani nĩ tũrĩinainagia maũndũ yani nginya Ngai we mwenyewe nĩ agĩũkaga gũtũthikĩrĩria na kũmenya andũ aya marabanga atĩa, andũ aya marauga atĩa, nĩkĩ marabatara ndĩmateithie. Ingĩkũhoya harĩa hothe ũrĩ, gĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai witũ nĩ atũiguaga na akoragwo hamwe na ithuĩ mahinda me mothe. Nĩ ngwendete mũno makĩria. Thengio nĩ gũka thĩinĩ wa YouTube channel ĩno na gũthikĩrĩria nginya mũico. Tũgũthiĩ na mbere
na kiugo kĩa Ngai. Tumenye verse 12, Ngai gwĩta Abraham, Ngai amwĩta rĩ, nĩ atĩa gwathire na mbere, nĩ atĩa. Nĩ karũgano kega mũno mũno mũno, ũtabatiĩ kwaga gũgathikĩrĩria. Until next time, bye bye.